O niguo kiharo gĩa Thika kihana umuthi mieri minini tu thutha wa thabari ya gwithondeka werũ kwambĩkwo nĩ thirikari ya Kiambu. Thabari-inĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩrio na matĩna ya ciringi mirioni 300. Waki wa kĩwerũ ũrakuruhania waki wa itĩ njerũ cia eroreri, o ũndũ ũmwe na ũthondeki wa iria itarĩkĩte, o hamwe na wĩkĩri wa rũgiri na nduka cia gũthiũrũrũkĩria kĩharo gĩkĩ. Twĩna kĩwanja kĩa football kana kĩa mũbira wa magũrũ kĩrĩa kĩrekwo upgrading ni county government ya Kiambu. Twĩna basketball court onayo nĩ ndĩku na ĩrĩndĩ gũthakĩrwo mũbira wa basketball. Tũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ naguo twĩna swimming pool ĩrĩa nayo ĩgũtũteithĩrĩria mwena-inĩ wa mũthako wa gũswim. O hamwe nĩ kandarathi athitwo gwaka kĩharo gĩa gũthakĩra mũbira wa ikabũ, waki wa swimming pool na irima rĩa maĩ rĩrĩa rĩtũmagĩra hinya wario gũtambia maĩ marĩa marĩtũmĩkaga kĩharo-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa minista wa mathako Kiambu Osman Korara aratarĩria. Our vision ĩmwe nĩ kũ-nurture talent ya mbeũ njĩthĩ arĩa marathaka mĩbira, arĩa marateng'era, agũswimu. Thaa ici tũraka ici tondũ tũrenda kũma-nurture talent icio na so that we can have good players in the county who are going to excel into other part of the country and in the region at large. Waki ũyũ ũtanyĩte kũrĩkĩrĩra mwaka ũkĩte rĩrĩa waki wa kĩharo gĩa gũthakĩra mĩthako ya thĩinĩ ũgakorwo ũrĩkĩtio, itĩ cia andũ mekũranĩire na rĩingĩrĩro rĩa kĩrĩu. Tũrenda by 2027 Thika Stadium ĩgũkorwo nĩ training ground ya countries that are coming to participate in the AFCON, na we expect Kirigiti nĩgũtũmĩrwo kũhũthĩra one of the venues ya African Cup of Nations. Compare hĩndĩ ĩrĩa gũkũ gũtarĩ na wĩra ũyũ, no menya wĩra wa wĩra ũyũ ndũrarũgama, ũrathiĩ ũthiĩte ti ta tene. Kwĩ hĩndĩ rĩngĩ ũkorwo ndũrĩ ta site ta ĩno, ũmũthĩ ũkona rũciũ ũkaga, no nona gũkũ nĩ kũrathiĩ non stop matukũ maingĩ, at least ona ũkahota kwĩyaka. Ta rĩu kũu kũngĩ ũkoraga wathiĩ wiki ĩmwe kamũira wone wĩra ũngĩ na wahũthĩra mbeca cia iria ũrasavĩte ciothe, no nona gũkũ nĩũrahota gũsave ũguo ya. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ tondũ guo nĩ ũratũteithia ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũkahota kũruta mawĩra maitũ, tondũ gũkũ nĩ ũkuona kwĩna atumia, kwĩna anake, rĩu tũtingĩhota gũkĩia mũndũ tondũ twĩna kaũndũ tũreka. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno, tũracokeria gavana witũ ngatho nĩ tondũ wa rĩciria rĩrĩ rĩa gũtua Kiambu great rĩngĩ na kwambĩrĩria gũkũ mwena wa Thika igatuĩka Thika City. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua.